Wewe umeje weke hinya. Ndukuru no ukuri thutha. Shosho ni adire makirai. Shosho community yagu itu andu itu. Mayanko. Kim, tika kurora acio. No kayo all the same. Tutagio ni ko blame the college. I don't want anybody to be blamed ndenda gukua. Nyondoke watu. Horera Kim. No igo. Alafu nyemo ni excuse dina kirathi kiraje immediately please. Ndetera tuthie. Kirathi ndathi kuga. Ni turoka Kim. Ni nguikara na Kim. Nitugukore. Wewe umieta mwana mume we. Niki? Ndukamake men. Horera mundu. Ndia horera. Horera. Ndidu haje. Ndidu haje aba horera. Yes? We. Kuna noko. Karibu. Alright. Eti muru. Karibu. Thank you. Tena tena. Yes. Akajiona angikuonia maithai. Oya waitura ritu. Reke njuge no mukorwo mutanju. Tondu na guku ni gwathirirwo ndathirirwo. No njitagwo Dr. Mwaniki. Na thomithagia university no ya Chuka. Chuka University. Naguo ni ndagitari wa njeri. Hii Chuka. Akateguo Twale mwiretu itu thomagira kuo. Etagwo Mombi. Reke njuge we for the year. Tuge no korwo nikio gitumi kiu giatuma njuke. Okay. No gutire na uru. Gutire na uru no. Sawa. Nitugukiaria. Okay. No Mombi ndarathi wega. Ure ndingĩenda gũkwĩra Kimre. Tarĩu kwĩna andũ magana merĩ maraingatirwo nĩguo. Icio nĩ acio niĩ niyo. Thikĩrĩria, Rio ndũkĩambe ũthikĩrĩrie. Ndũbatiĩ kwĩ blame. Unaona? Ona cukuru wewe wenyewe rĩ, nĩ ĩroraga maslahi maitũ, nĩ yendaga produce andũ mena gĩthomo kĩega nĩguo. Rĩu ũbatiĩ ũhorere mĩaka ĩno erĩ wethe kĩndũ kĩega ũngĩka. Arabu nĩgetha ũgĩcoka rĩ, maũndũ makorwo me mega nĩguo. No rĩu onawe rĩ, onawe seriously onawe nĩ ũhĩtagia. Nĩguo? Onawe nĩ ũhĩtagia. Nĩguo Kim? Ta rĩu tarora, rĩu cũcũ wanyu ihinda rĩrĩa ũkĩte gũkũ ũguo ndaigua ona nĩ bĩ yethagĩrwo. Onawe ndũkorwo serious. Sawa. Rora kĩrĩa ndĩrageria gũkwĩra. Cũcũ wanyu ũkĩte gũkũ nĩ bĩ yetheirwo nĩguo. Arabu njiguaga bithi ona nĩ yanko yaku ĩrĩhaga na community ya mũciĩ. Arabu we woka gũkũ rĩ ũkambia gwĩka atĩ. Niki tigana na Stella Mombi. Airitu ikeno nyingĩ rĩ ti njega. Ũbatiĩ wambe ũrĩkie cukuru, warĩkia cukuru rĩ maũndũ macio mangĩ nĩ kwĩrehe merehaga nĩguo. Kanda henanie. Nĩkĩo ũkona kĩndũ gĩtagwo ũkona na itunda rĩtagwo gũkirĩrĩria nĩguo. Ũkĩte haha cukuru gũthoma nĩguo. Ũheo gĩthomo ndwerirwo ũke haha wethe ikeno nĩguo. Ukiuma mũciĩ nĩ wahetwo maũndũ maigana ona nĩ watarĩtwo nĩ aciari na andũ akũrĩa mũciĩ nĩguo. Nĩ magũtarĩte. Nĩkĩo ũkorwo gĩ kĩndũ gĩa bata. Nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gũthikĩrĩria ũrĩa aciari andũ arĩa akũrũ gũkĩra marakwĩra. Ta rĩu tũtingĩrĩ haha nĩguo. Tũtingĩraria ndeto ici thaa ici. Tũngĩrarĩrĩria ũhoro wa maũndũ mangĩ. Nĩma? Koguo hau nĩ ũbatiĩ kũrora mũno. Rĩu watũmwo nĩ cukuru. Reke ndigũtinda ngĩmũthiũrũrũkia, reke ndĩmwĩre direct. Mombi nĩ araingĩrĩte gwakwa. Atĩ? Ti Mombi. Ka Mombi gatuĩkire kamũi. I think gaka kana kaina problem.
mwana oya ngona kandi kugoroka kana niki mwana ucio riu angithi kuiya ki ndiva know that mbeca umuheaga uguo baribari nguo mwana ucio tiga toguo mwarimu mwana ucio nguo iria ikagira ningi ona uria turiaga haha Mumbi angiambiriria wei atia. This is very serious. no imagine mumbi ni aheagwo mbeca cia nguku every week ni ite ndikananyita uguo horo wa guka kuiya riu ni Hai. Ndio arakuire nika reke mwarimu ngwira ni manini nguriha Kana uthiogete thisuka kwapa kwa neighbor. atigane nako reke twambe twarie tondu ni njukite hata murata kana ta muciari Hai wana akora ni murata kana muciari you see ndeto cia wi you know riu mondo legal arekirwo ta irio uguo those are legal issues. Mumbi ni yite muthuri wakwa ungai mwathani ogi na niyo haha iyo mwathani ngai ha tumuhurite ya mwiri Sunday tumuhurite ya mwiri na ide haha ati anga meno uratanga na lecture anga ni aramutwara kwa kauga ati anga athie kesa agatuenia magathie naku imagine riu yani it means riu ningi ucio ni ungi I think riu lecture ucio wezi ni wani monaga tireta mbotie mwarimu Luis ndeto imwe ni wega ikiarua nginya mwana ucio yaba tondu it is only on Sunday twaina case yake aina lecture wingi by the way lectures juu anaitwa nani waitia anatutienda kumenya by the way ndio cio watuturire muno riu I think ni advisable kora niko tungimwita she's just here abotiga no ndakwira atiriri na mawira wa mama kothe ucio mwana ni ndakwira tamenya ucio ni ngunikiria tambotiga riu ana ndeto abotigane na Mumbi lecture ucio murari horo wake ri niwe ucio muthuri wako ati na niĩ turari na Mumbi na ndirari very bitter na tambotiga a few days ago atiriri mwarimu na ndiramuslap ni kurakara atiriri mwarimu okay from the bottom of my heart ni ndakwira ni ndahera na ndakwira ati na mawira wa ma korwo kuri undu tungika ithuĩ ta aciari no twike uguo tondu na mawira wa ma ni giconoko kiuru no make sure miaka ĩno ĩrĩ rĩ nĩweka kĩndũ kĩa bata ti ũndũ ũngĩ no nginya nyinũke kĩanjĩrĩrie tondũ rĩ ti ũndũ ũngĩ thiĩ na thaa ici kwenda gwakwa no ndũkamake nĩguo kenge inũke na rĩu tondũ ũrenda kũinũka rĩ wĩna fare no kona igana ũnyongere tareke thiĩ ngwethere fare arabu njoke nĩguo ndiũĩ ũkorwo wĩharĩirie reke thiĩ ngagĩrie kwĩharĩria sawa niĩ ndĩroka sawa thengiũ atirire we mwarimu abotige twono no tutigete Mumbi wafadhali tumuite niguo tumenyane atia no amenya aciari rimwe nithu tuchangiaga mitugo ya ciana citu na ndu tari ngimuria ri kuma mwarehe Mumbi first year ni mutiri mwacoka kuu ringi niguo mutimenyaga atathia ngoria atiri mwarimu ndiekaga ati tatiga mwarimu nyambe ngoria kiuria kimwe turariria mundu university tiko turariria mundu primary okay atiriri ino ri ti primary secondary yes kuri ukamuheaga mbeca mukathi mukarihira haria bengi agatwara bithi hostel ni ndihe ena gia kuria enda mbeca agatumirwo mutakorwo na academic clinic ati tukareta ciana kuu anga visiting you see na again tatiga ngwire mwarimu ndo mwe nie wanani ira nathomaga university nie guo natwarirwe na by the way anakwa netwarire nie kwa narikirie ndona mundu kundu ku so you know riu hau ni oraingirira tondu riu twatuire tondu mwana ni athii college kana university ni mundu mugima koguo arekererio nduramenya kana ni athomaga nduramenya ona athii cukuru ekaga angikorwo ari cukuru ati age guthoma na by the way ni mwe kuma second year Mumbi ndareka kigerio ati na iriekete in fact afatie gwika retake kana supplementary